Aciari mwena wa Kangima nĩ mahoetwo kũhĩmbĩria thukuru cia secondary iria ithomagwo arutwo makĩinũkaga mĩciĩ kuona nĩ ciĩyũkĩrĩirie kĩmathomo ona kũrũga thukuru imwe cia gũkomwo thengia wa marĩhi ma igũrũ marĩa marĩhagwo mathukuru-inĩ ma gũkomwo. Mũmbunge Peter Kĩhũngi nĩwe ũikĩtie rĩtana rĩrĩ akĩorota atĩ thukuru cia gũkomwo cirĩ na goro mũno ũkĩringithania na cukuru cia day, na mwaka ũcio ũrathirire arutwo kĩhĩri kuma thukuru ici cia day nĩ marakinyirie grade ya gũthiĩ university. No nyende encourage ciana citũ ciathiĩ day school ikonaga day school, even in day school they can be able to perform, they can be able to make it in universities. Kĩhũngi no orĩtie thirikari kuongerera kĩgĩna kĩa bursary akiuga mbeca iria ciheagwo arutwo arĩa marĩ mathukuru-inĩ ma gũkomwo citimagunaga kuona nĩ nini mũno. Na bursary citarĩ ici tũraheana ũkĩhe mũciari wa boarding nĩ ũrona ndũnamũtwara hanene nĩ ũndũ wa mbeca iria arakorwo akĩenderwo. Day schools twita NGCDF no tũhete kũhe mwana full scholarship every day, but whenever it comes to the boarding schools it becomes very expensive na rĩngĩ gũkaritũha. Araragia igongona-inĩ rĩa gũtuga thukuru wa Igego Day Secondary na mbathi njerũ kũrĩa mũrutani mũnene wa Shira Joseph orotete ũhotani wa arutwo arĩa marekire kĩgeranio kĩa mwaka mũhĩtũku na kũgathĩrĩria mbathi ĩno kuona nĩ ĩkũhatũra thukuru ũyũ wa Igego hanene. Ciana 712 na rĩu nĩ tũrakoragwo na thĩna mũingĩ mũno tondũ tũrahoyaga kinya mbathi cia neighborhood kana tũgetha public mean. Nĩ tũratesekaga mũno tũgĩthiĩ trip tũtarĩ na mbathi, no tondũ rĩu twĩna mbathi nĩ tũrĩhotaga gũthiĩ trip ona games. Mbathi ĩno ĩgũkorwo arĩ kĩguni to harĩ thukuru nginya itũra rĩrĩ rĩa Igego. Gũtwara ciana motivation, tũgũtwara arutani motivation, ona aciari mangĩenda mbathi, it is a community bus. Wakĩigua kamũhwa ngunyana nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.